mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrĩega. Eroreri a Theophilus TV, handũ harĩa hothe mũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ngehoka mũrĩega mũno mũno makĩria, na Ngai witũ nĩ akĩmwĩkĩte wega, na ngehoka mũno makĩria bado atĩ weekend yaku ĩrarĩ njega mwĩroreri we wĩ Facebook na YouTube. Weekend yaku ĩrahuanaga atĩa? Yakwa ĩrarĩ njega na ya kĩrathimo. Nĩ kũgoca tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na tha ciake nyingĩ, agatũiguĩra tha ciake oro kĩroko. Kwĩragwo tha ciake nĩ njigua oro kĩroko. Niĩ hakwa ingĩtua kũruta ũira nĩ cinjihũgĩire. We nĩ cikũihũgĩire o kĩroko, na weekend ũyũ nĩ cirakũihũgĩire? Niĩ nĩ ciranjihũgĩire. Ũguo korwo nĩ cikũihũgĩire rĩ, tũkiuge nĩ thengio, tũkĩre Ngai witũ amũkĩre ũgoci nĩ ũndũ waku niĩ nawe, nĩ ũndũ wa we na niĩ gũkorwo Ngai witũ atũigĩte muoyo. Tũngĩkiuga atĩa? O rũcinĩ gũkũ kwa Theophilus TV mũrata wa Ngai tũheanaga o ũhoro wa Ngai na kũraha mawĩko ma Ngai na kũmenya atĩ ti kawaida gũkorwo tũrĩ muoyo, no nĩ tha ciake. Ũguo rĩ, ngagĩkwendithĩria kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrathimo gĩa ũthathaiya gũkũ kwa Theophilus TV, ũthathaiye hamwe na ithuĩ. Ngai wa muoyo arogĩgwĩka maũndũ mega, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Na ngũkwĩra ona niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, toro ũguo tu nengeraga Ngai ngoro yaku, ũgathiĩ handũ gakona-inĩ, ũgaturia maru o harĩa hothe ũrĩ, ũkambararia Ngai. Okorwo wĩ wĩra-inĩ waku, ũgatũgĩria Ngai, na ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Ona nĩ ũndũ wa arĩa othe matwĩroragĩra ma-TV-inĩ, ona ngakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa harĩa ha Makena Saruni nĩ matwĩroragĩra gũkũ gwa Theophilus TV. Ngai amarathime, matongoretio nĩ Njeri wa Banita. Ngai wa muoyo arokĩmeka maũndũ mega hamwe na Jane. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, tũgĩthiĩ na mbere. Ona inyuĩ mũgĩkĩndaga, ndamũnyita ũgeni, o ũgĩkĩndaga, ona ũgĩkĩndaga customer ũcio ũrakĩnda, ũgakĩnda ũkĩraga Ngai, Mwathani ndathimĩra customer ũyũ. Ngai nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩwe ũhete customer, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai tiga nĩwe. Ona arĩa mokaga rĩngĩ hau gũkĩndwo matingĩũka, no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ngai amwĩke wega na mwĩke maũndũ mega timu ya Makena Saruni inyuothe, na mũthiĩ na mbere na gũtũgĩria Ngai na kwenda Ngai na gũthiĩ na mbere na kwĩroragĩra TV ĩno ya Theophilus TV, ĩkamũkinyĩrĩria nyĩmbo njega oro hau mũrĩ, ĩkamũkinyĩrĩria kiugo kĩa Ngai oro hau mũrĩ. Na ndĩmũririkanie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kumia rũcinĩ nĩ gũkoragwo na tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ kũhĩtũkĩra Bishop witũ arĩwe John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime. Ũguo no gĩũkĩra kĩroko gĩa tene rĩ, ũgokĩraga ũhanganĩtie na kwenda kũihũrĩrwo rũcinĩ, na Ngai no arĩkũgayagĩra kĩrĩa gĩgĩaku. Ũguo timu ya Banita ndamũthaitha rũcinĩ mũndũ agokĩra nĩgetha ũgĩũka hau saruni-inĩ ũgakorwo wĩna kĩrathimo gĩaku nĩ wĩkuĩire. Ona kabandũ maugaga atĩrĩrĩ, na mũtũmĩraga no mũkamenya ti mĩthaiga mũtũmagĩra, mwambaga kũhoerwo kumia kĩroko, mũgoka mwĩkuĩire irathimo ciaku, atĩ wĩ ũkĩhingũra ũguo kĩrathimo nĩ ũgaithĩirio kumia kĩroko. Ngai kũnyita ũgeni nginya ihinda-inĩ rĩu rĩa our Archbishop agĩkũhoera rũcinĩ na gũkũhe kiugo kĩa Ngai thaa 11 o gũkũ mũciĩ wa Theophilus TV, na tũgagĩkenera Ngai. Ona ithuĩ no tũrĩaga hau na tũkanyua hau na tũrĩaga kũhĩtũkĩra kanua gake kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai, na tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩake. Na nĩ Ngai mwega nĩ tondũ nĩ agĩtũririkanĩte. Ũguo rĩ, nawe ĩtĩkĩra kũririkanwo. Rĩu ngagĩcoka ngakũririkania atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkoragwo na ihinda rĩngĩ rĩa Bishop witũ arĩwe Bishop
Bishop Alkei Ngai akurathime muno na gwike maundu mega nake agakiingira kumia thaa 1 mwiroreri nginya thaa 4 nake agatuihurira tukaihurirwo ni roho wa Ngai tukanyuithio ni roho wa Ngai kumuhitukira nake Ngai witu agatuhonia kumuhitukira owe agatunyuithia kumuhitukira owe oguo ri we waga kuigua thaa 11 ni kuri na ihinda ringi ria thaa 1 ukarahukaga ugathikiriria kiugo kia Ngai na ngakigosha Ngai na ngambararia Ngai ni tondu wa mawiko make manene na makwihokwo na ni kuri tabarira ingi ciukaga nginya Juma mugunda-ini wa Edeni ni kuri mwihoko muturire-ini ni kuri ingi tabarira nyingi guku kwa Theophilus TV ndiramwira uguo nigetha ndukanaume hau ni tondu okorwo wi mwanake ni kuri na tabarira yaku ya nduhio cia withi ugathikagiriria na ukamenyaga ati wi mwanake ni kuri anake metikagiragira Jesu uguo ri ngakunyita ugeni tabarira-ini citu ciothe guku kwa Theophilus TV Ngai wa moyo warogwika maundu mega na uthie na mbere na kumwihoka uthie na mbere na kumuhe ngoro yaku ni tondu ni Ngai wa kwihokwo na riu twakiuma hau kumia thaa icio ri twagikinya thaa 4 ri ticio ici tugakiingira ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai tukamuthathaia na ma na roho tumunekerete ngoro citu nigetha citungatire uguo nawe ngakuririkania riu nengera Ngai ngoro yaku nigetha mitungatire guku studio turi hamwe na Shiko turi hamwe na Amerika Kariuki na tukagosha Ngai na tukambararia Ngai iguru riao na timu yothe ya Theophilus TV tukakigosha Ngai na tukambararia Ngai na tukamunyita ugeni inyuothe nigetha tuthathaie hamwe na inyui tukamunyita ugeni ona rucini ona hwaini ona thita mathaini mothe ugakoragwo wi guku tukaria na tukanyua cia kiroho turi hamwe nawe uguo ri Ngai akurathime na gwike maundu mega na ngakuririkania tutanathie muno ati ni mweri ithatu ni tugakorwo na mahoya monthly prayers kuria gwitu Njatha-ini kanitha wa Njatha-ini mweri ithatu na ni ngwiraga maita maingi ukaga amukagira kindu o kanyamu ga gukukinyukithia mweri ucio ungi ti kanyamu ni kindu kinene gia gutuma thie na mbere mweri mugima na ni kuhitukira roho mutheru wa Ngai agakunengereria kiria gigiaku uguo ri naho hau ni ndakunyita ugeni mweri ithatu ni tukoragwo na o mweri ni gukoragwo na mahoya ma o mweri uguo ngakunyita ugeni mweri wetatu mweri ithatu uguo ri ingigakuona wewe Ngirogoni Wambaci Mary Ngai amurathime muno ni tondu ni mukoretwo mukinjuria na ni ngoretwo ngimuririkania ngamwira mahoya maitu ma o mweri ni mweri cigana ni mweri icio ithatu uguo ingikamwona kuu no ngagosha Ngai na nyambararie Ngai ona Liz inyuothe Ngai amurathime mugiuka mweri ithatu uguo ri nie ndirehoka na ngamuhoera ati ni mugoka kugairwo kiria gikianyu nigetha muikarage mukenga kengete muikarage o mweri ugoka ugaikara twakorwo uguo ni neighbor akonaga ni kuri na kindu thiini waku nawe ukamwiraga ni gutahirirwo ndahirirwo ni roho mutheru na Ngai ithe na Ngai Muriu ndukamuhithagia ukamwira ni hari athia gutahirirwo ni roho mutheru na Ngai ithe na Ngai Muriu uguo ri ni ndakunyita ugeni na ndakunyita ugeni tabarira-ini no wi karibu sana Ngai agwike maundu mega ugithie na mbere na kunyitanira hamwe na ithui guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai na ngwendaga riri ngwendaga tu mwiroreri tuhoe nawe tuhoe tu nawe na ni njui Ngai no egwika maundu mega na nguririkania atiriri ati ngwiraga o muthenya ati gutiri undu ungihota we ona kaundu ona kanini ona maria makungeteire hinya ndungihota utamanengera mukumbi we ndungihota ona ndagika ona imwe ona ikinya rimwe ndungihota gukinyukia ate wathi gwiteithia no uri na Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai roho mutheru muthamaki wa thamaki mumbi wa iguru na thi ni uyu uguo ombire indo iria tuonaga na iria tutonaga na maitho uguo ri mwihoke we mwirekererie maundu maku munengere ndigatiga gukuririkania uguo
ati umunengere maundu maku rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turoka mbere-ini yaku Ngai turagucokeria ngatho na tugagutia na tugakwambararia. Roho Mutheru ni wega ni undu wa wihokeku waku. Roho Mutheru ni twagucokeria ngatho twi mbere yaku Mwathani rucini rwa umuthi kuri muthenya wa Monday ni tondu ni uratwirire tukumenyithagie njira citu ciothe na riu Ngai tondu ni tukumenyithirie muthenya wa rucini ati ni tukite guku nigetha tuthathaie ritwa riaku na turigoce. Ni turakumenyithio ringi ni tukinyite guku Mwathani. Baba witu nigetha uke uingirire muthamaki uingirire Baba witu uhoro-ini wa guguthathaia nigetha ngoro citu turi hamwe na mwiroreri Mwathani ciguthathaie toria urenda wigiti-ini giaku giatha kia unene kia uthingu Ngai. Twineanite moko-ini maku Ngai tunyitanite ni tondu ni tui atiriri Mwathani turi a mwiri umwe mwiri wa Kristo nikio tuka hari we Ngai tukite muthamaki gugwitikia na gukwihoka na tumenyete ati titheru kuna gutire mundu ungi na gutire riuriro ringi otiga hau hari we Ngai. Turira hari we rucini rwa umuthi nigetha tuike muturekeri wihia witu Mwathani. Tunwa tutu twitu no twihitie meciria no mehitie mezugunda ma ngoro ni twihitie ona maguru maya maitu no mehitie na gukinyanga Mwathani. Nikio twakuria Jehova ni undu wa tha ciaku tutherie tu tondu wi mutheru na ni tui ndungithathaio ni kindu kina giko ndungiambarario ni kindu kina giko Mwathani. Jehova Ngai tori uturaga muoyo twahoya gutherio ni we rucini rwa umuthi twahoya guthambio ni we rucini rwa umuthi twahoya gutuo kiria wendete rucini rwa umuthi. Ni wega Baba witu ni tondu wi Ngai gutiri ungitawe na gutiri ungitukehoka otiga we matuko-ini maitu mothe Ngai we niwe mwihoko witu na kirigiriro hinya witu nowe na gikeno witu nowe njira ya ma niwe ni twagutia Mwathani ni twakwambararia Ngai ni twakunenehia muthamaki turauga ni magutiri ungitawe Jehova ni thengio ni undu wa wihokeku waku tutingiriganirwo ni aya utwihokeire Mwathani na ithuĩ twahoya Ngai ni tondu ni umehokeire muthamaki. Baba witu TV ino Mwathani nigetha mariage na makanyua Ngai nawe Baba witu twaguthaitha ndukanagwo guku Ngai ni tondu ungikagwo guku Mwathani andu aya aku ni makahuta andu aya aku ni makanyota. Jehova Ngai tori uturaga muoyo reke uture muthamaki reke kiugo giaku giture githerukaga thiini wa giikaro giki gia Theophilus TV murata waku Ngai. Baba witu tori uturaga muoyo Baba witu tori uturaga tene na tene ona ningi tori uikarire giti-ini giaku gia tha kia unene na kia uthingu Jehova tugutite rucini rwa umuthi utwikite gikeno gitu utwikite riuriro ritu Mwathani nikio ni tukite mbere-ini yaku Jehova turire kuri we muthamaki turi neroreria ya muthamaki aya me Facebook na YouTube Ngai wakwa aya muthamaki ona me TV ni Ngai ni twagutia na twakwambararia tondu ri Ngai hamwe na ithui Jehova Ngai tori uturaga muoyo ndirenda kunengera na ndungata ici cia muhiriga wa Ibrahimu na Sara moko-ini maku mwene hinya ni kuri amena mathina mwanya mwanya. Jehova uratwirire tukumenyithagie mabataro maitu mothe Ngai Jehova na nikio tukite rucini rwa umuthi Ngai wakwa na Mwathani wakwa nigetha ngoro citu tukikundirikania ngoro citu na iragubatara mabataro maitu Ngai rucini rwa umuthi mira mabataro maitu tugubatarite we wika Ngai tufataritio ni we Roho Mutheru tufataritio ni we Ngai mumbi wa thina wa iguru rucini rwa umuthi ihinda-ini riri na ndagika-ini ino tufataritio ni we Ngai ni tufataritio ni wega waku ni tufataritio ni presence yaku ni tufataritio Ngai the witu ni utugi waku wa magegania Ngai turirikane Mwathani turi hamwe tunyitanire muthamaki na thathaia a muthenya wa umuthi tugagikugoca Mwathani na tugakwambararia mwene hinya tugakuinamirira Jesu mwega na
twoya moko maitå na igå rå rå cinä rwa å må thä kuga atä we wika Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ atä we nowe ũhotaga na nowe ũngĩingĩrĩra mũthamaki mĩciĩ-inĩ itũ baba witũ ũhote mũthamaki ona marĩa marĩ kĩriga marĩa matuĩkĩte kĩriga kũrĩ andũ aya Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa mbere yaku ti kĩriga mwathani marĩa mũthamaki mamang'eteire hinya mbere yaku matirĩ na hinya Jehova Ngai nĩkĩo tũragũtia na tũgakwambararia ona tũgakwĩnyihĩria na tũgagũtũgĩria mũno tugakwenda Jehova Ngai the witũ ona tũgagũcokeria ngatho mũthamaki tũgĩkena nĩ kũmenya tũrũmĩrĩire Ngai original mwathani Ngai ũrĩa ũtacenjagia Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Ngai ũrĩa ũtũire ta ũrĩa tũraga nĩkĩo twagũtĩa mwene hinya nĩkĩo twakũinamĩrĩra Jesu mũthamaki mwega Ngai wakwa na mwathani wakwa tũgĩgũcokeria ngatho ona tũgĩkwambararia na tũgĩkwĩnyihĩria baba igũrũ rĩa wĩhokeku waku mwathani Jehova Ngai the witũ tũgĩgũtĩa na tũkiuga we ũheanaga hinya mwathani baba witũ nĩ tondũ wĩ Ngai twagũcokeria ngatho na twakũnenehia mwathani nĩ tondũ baba witũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkumaga na thutha mothe mokaga moĩ baba witũ na nĩkĩo twagũtĩa na twagũcũthĩrĩria baba igũrũ rĩa Pastor Dani mũthamaki ona igũrũ rĩa Pastor Margaret mũthamaki mwega tũramaneana moko-inĩ maku Jehova we ũheanaga hinya mũthamaki mwega twamanengera na moko-inĩ maku Jehova ũmahe hinya mũthamaki ũrũgame ithenya-inĩ mũthamaki ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki matigĩtwo nĩ baba wao Jehova Ngai mũthamaki he Pastor Margaret hinya mwathani Jehova Ngai the witũ nĩ wega nĩ ngoro yake ndamĩneana na kũrĩ we baba mĩihũrĩrĩrie hinya mũthamaki ona arĩa maciaranĩirwo nao Ngai reke maheo hinya nĩwe mwathani reke ũrũgame ithenya-inĩ mũthamaki rĩa kũmahĩmbĩria baba na kũmahe hinya mũthamaki wa kũhota mũthamaki kwĩyũmĩrĩria Ngai the witũ ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mena ũritũ Ngai ndamambararia na kũrĩ we Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa ona ningĩ no kũrĩ aya matwĩroreire mwathani matigĩtwo nao nĩ endwa ao Ngai ndagũthaitha baba witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ baba rũgama ithenya-inĩ mũthamaki ũtuĩke wa kũmomĩrĩria Ngai ũtuĩke wa kũmomĩrĩria Jehova ũtuĩke wa kũhe ngoro ciao kĩrĩgĩrĩro kĩerũ mũthamaki magĩe na ũhoro wa gũkwĩrĩgĩrĩra magĩe na ũhoro wa gũkũtaũkwo na gũkũmenya atĩ wĩ Ngai na wĩgocithagia mahinda-inĩ me mothe mwathani Ngai wakwa na mwathani wakwa ũgĩka ũru na ũgĩka wega mwathani tũragwĩta wĩ Ngai mũthamaki ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga mwathani gĩririkane andũ aku mahe hinya mwathani ririkana ona aya morĩtwo nĩ hinya baba igũrũ rĩa arĩa ao marĩ mathibitarĩ-inĩ Jehova nĩ twagũthaitha na twagũkaĩra mwathani ũromaririkana no matoranĩrie Jehova Ngai ndagũtĩa na ndakũgoca mwathani ona igũrũ rĩa mwana ũyũ mũthamaki mwega Ngai wakwa na mwathani wakwa ũyũ mũthamaki magongona mekũmũgia mũthamaki Jehova Ngai ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũraga muoyo ĩtĩkĩra kũrũgama na mwana ũyũ mwathani rũgama nake Jehova Ngai mwamũrithanie na magongona mothe ma ndaimono mwamũrithanie na magongona mothe ma andũ arĩa makuire Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwamũrithanie na roho wa ithe ũrĩa waumire gũkũ bũrũri thĩ ĩno mũthamaki Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani cerera ngoro ya mwana ũyũ cerera mũtũrĩre wa mwana ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia mwene hinya nĩ wega Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ kũrĩ aya mũthamaki matũraga marĩraga nĩ tondũ andũ ao nĩ manyitirwo mũthamaki mĩgwate mũthamaki na matirĩ moneka nĩ kũrĩ o mũthamaki morire na magũrũ Jehova Ngai ndagũthaitha na ndagũkaĩra mwathani ũromaririkana no mahe hinya nĩ kũrĩ aya mũthamaki andũ ao manyitirwo njera Ngai makĩigĩrĩrwo igenyo Jehova Ngai na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani we ũraririkanire mũthamaki ndungata ciaku mũthamaki ũrahingũra mĩrango ya ngeretha mũthamaki mwega ona ya mũthamaki ũromahingũrĩra nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa
rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ kũrĩa matũraga na macira mũthamaki ndagũthaitha na ndagũkaĩra Jesũ mwega maririkane nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai rĩ rũgamia macira maya mũthamaki macirĩrĩre baba witũ we ũciraga cira na kĩhoto mwathani Ngai wakwa ndagũthaitha cira ũyũ na kĩhoto na mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova ndagũkaĩra na ngagũkumia mũthamaki nĩ tondũ wa arĩa me mathibitarĩ-inĩ mwathani Ngai wakwa nĩ tondũ guoko gwaku kwa ũrĩo Ngai nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũrĩ ũhoti baba kũrotambũrũka mũthamaki gũkinyĩrĩria acio me mathibitarĩ-inĩ Ngai kũhĩtũkĩra wĩtĩkio wakwa na wa mwĩroreri mwathani ũyũ mũthamaki andũ mũndũ wao wĩ thibitarĩ mwathani kũhĩtũkĩra wĩtĩkio wakwa na wake Jehova Ngai twaũnyitithania baba witũ na twĩtĩkia Ngai ũrĩa ũhingagia na ageka na akahonania mwathani atĩ baba witũ nĩ ũrathiĩ Ngai gũcerera aya me mathibitarĩ-inĩ mwathani kũmahutahutia na guoko gwaku kwa ũrĩo kũrĩa kwĩ hinya na ũhoti mwathani megĩre na ũhonio mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tũrahoera aya mũthamaki Ngai mathĩrĩirio ikuũ cia ngoma mwathani tũrarũgama ithenya-inĩ baba tũkauga matigũkua nĩ megũtũra muoyo magocithagia rĩtwa rĩaku Ngai Jehova Ngai ithe witũ matũraga na guoya mwathani makona o gĩkuũ baba makiumagara makona gĩkuũ magĩcoka makona gĩkuũ mwathani ndagũthaitha baba witũ tondũ nĩ ũrĩ hinya ririkana andũ aku Ngai ithe witũ aya mohikĩrĩirio ikuũ mũthamaki nĩgetha mathire matige ciana ciao nĩgetha mathire matige atumia ao nĩgetha mathire matige athuri ao Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩgetha mwana ũyũ athire atige mũciari Jehova Ngai ithe witũ twarũgama ithenya-inĩ mwathani baba witũ tũkĩregana na maroho mothe Ngai magũtũmwo na gwĩtũma Jehova maroho maikuũ Ngai ithe witũ igũrũ rĩa andũ aku baba witũ tũratangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ aya nĩ megũtũra matigũkua hawatakufa Bwana bali wataishi watasimulia matendo yako yawe kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu wakumbuke Jehova na ukawashindanie mahithe mũthamaki na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru Ngai matũrie wega-inĩ waku Jesũ mũthamaki mwega ngagũtĩa na ngakwambararia ngĩkũgoca na ngĩkũinamĩrĩra mũthamaki we wĩkaga na ũhithaga mũthamaki tũhithĩrie ndwa yaku mũthamaki tũhithĩrie ndwa yaku mwene hinya tũhithĩrie ndungata ici cia mũhĩrĩga wa Ibrahimu na Sara nĩ twagũtĩa na twakwambararia Jehova Ngai tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku nĩ kũrĩ aya mararĩra mũthamaki igũrũ rĩa mawĩra mao Ngai ithe witũ ũrĩa mathũkĩte mwathani mwene hinya ndagũthaitha na ndagũkaĩra Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki nĩ ngũinamĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩririkane aya mararĩra igũrũ rĩa mawĩra Ngai we nĩwe ũratwĩrire Ngai atĩ nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ Ngai baba witũ reke kiugo gĩaku kĩhinge igũrũ rĩa mawĩra maya mandũ yaku baba witũ aya matwĩroreire na matũthikĩrĩirie Ngai ithe witũ mararĩra igũrũ rĩa mawĩra mao Ngai nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mwathani maraumagara na magacoka oro ũguo mwathani ndagũthaitha tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai ririkana andũ aya yaku mwathani makiumagara mũthenya wa ũmũthĩ Ngai reke macoke na kĩndũ mwathani reke macoke marathimĩtwo nĩwe mwathani reke macoke makenetio ngoro nĩwe mwathani nawe weka ũguo baba witũ na tuo tũnua twao tũihũrie ũgoci wa gũkũgoca na kũmenya atĩ we nĩwe ũrathimanaga na kũmenya atĩ we nĩwe wĩkaga maũndũ manene Jehova matikanariganĩrwo nĩ mawĩko maku marĩa ũkũmekĩra mũthenya wa ũmũthĩ nginya tene na tene Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha nĩ ndagũkaĩra mwathani maririkane Jehova mahotanĩre Ngai mehererie mũthamaki ũru wothe mũthamaki mĩtego yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtegetwo mawĩra-inĩ mao mũthamaki Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo marima mothe mangĩkorwo mategeirwo mũthamaki menjetwo mũthamaki mawĩra-inĩ mao Jehova Ngai ũromathikĩra nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai wakwa na mwathani wakwa maririkane no matoranĩrie Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani mĩtego mangĩkorwo mategeirwo mawĩra-inĩ mao mũthamaki customer mũthamaki cikahũndũrwo Ngai
mategurire muthamaki mahe favor na gwetekereka Jehova ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku Jehova ngagukaira na ngakwenyihiria muthamaki iguru ria baba witu ni tondu kuria guothe wathiaga baba ni wekaga wega mwathani na riu tondu ni ukite guku gwa Theophilus TV mwene hinya ikawega andu aku mwathani cerera andu aku cerera mawira mao Ngai wike wega muthamaki mwega magie na rwimbo rwa uhotani magie na rwimbo muthamaki rwa gugukumia magie na rwimbo rwa gukugosha we mawira-ini mao Jehova Ngai ngakugosha na ngakunenehia iguru ria muthamaki mwega mahinyirikite kiroho Ngai baba witu na kurogama ni mararogama makaremwo ni kuga Jesu ni mwathani ni tondu muthamaki ni akamate ni tondu wa Ngai ao ni ngamate muthamaki makaremwo nginya ni kuhoya baba makaremwo nginya ni gugwita mwathani ririkana ngoro ici mwathani ici cierireirie gukuhoya ici cierireirie gukwambararia ici cierireirie gukumia ici cierireirie gukuinira ati ona guguthathaia matingihota mwathani marageria kiugo kiume kanua-ini kao mwathani makaremwo Jesu muthamaki wa thayo cerera muthamaki andu ayaku mwathani honia miturire yao ya kiroho mwathani macoke gukugosha mwathani macoke gukwambararia mwene hinya macoke gugukumia muthamaki wa Israeli macoke muthamaki uguthathaia na manaroho Ngai macoke muthamaki kuhorwo niwe Ngai ni kuri muthamaki maikaraga mecini makaga nginya guthi thiini wa nyumba yaku baba tuohorere andu aya muthamaki tuohorere andu aya muthamaki mokirege magathi kuigua kiugo giaku thiini wa nyumba yaku Jehova ni mahenetio ni mucukani mwathani ni manyitetwo migwate ni mucukani Ngai iguru miturire yao ya kiroho mwathani Jehova torio turaga muoyo ni turamo ohorithie rucini rwa umuthi ohora ngoro ciao mwathani ohora meciria mao Ngai ohora muthamaki nyarire ciao ohora muthamaki ona meciria mao ohora muthamaki ona matu mao mahote gukuigua na gugutaukwo baba na kumenya uria urabatara na uria urenda muthamaki miturire-ini yao ya kiroho Ngai ithe witu uromaririkana mwene hinya uromatoraniria Ngai wa Ngai ciothe gutiri ungi tawe muthamaki ririmaririkane no mahe hinya muthamaki meroherie hinya Ngai hinya wa gugutungata hinya wa guguthathaia hinya wa guthoma kiugo giaku hinya wa guthie thiini wa nyumba yaku na gukugosha na gukunenehia mwathani niturakugosha na tugakwambararia Ngai wakwa ni kuri aya mararira iguru ria ciana ciao mwathani Ngai wakwa torio turaga muoyo torio turaga tene na tene turaneana ciana ici moko-ini maku Ngai aya mararira iguru ria ciana mwathani na ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti mwathani rugama nao muthamaki we uratwirire baba witu ciana ni we uheanaga mwathani reke ciana ici tuike cia kirathimo iguru ria ciaria ya mwathani iguru ria ciaria ya thuri muthamaki na atumia baba reke ciana ici tuike cia kirathimo kuria manyitetwo migwate ni ndaimono Ngai wakwa uromohora mwathani uromohora baba witu uromohora ria gatatu Jehova uromohora ria kana Jehova uromohora ria gatano mwene hinya uromohora ria gatandatu baba uromohora ria mugwanja baba ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riaku baba nitwohorithia ciana cia andu aku Ngai nitwohorithia ciana cia andu aku mwene hinya Ngai wakwa na mwathani wakwa ona tukameta thiini wa nyumba yaku baba ni tondu thiini wa nyumba yaku Ngai kuhitukira ndungata ciaku baba no hitukira tunua twa ndungata ciaku ni uri mohoraga mwathani ni uri kaga maundu manene iguru riao baba Jehova torio turaga muoyo ni kuri uririte miaka na miaka iguru ria ciana Ngai wakwa na mwathani wakwa ndaguthaitha muthamaki korwo ndetikirika hari we Jehova igua muthamaki Jehova Ngai utuhingirie muthamaki mwega utugarurire ciana muthamaki na ruo ruciaro ruria ruroka baba reke rutigatuike rwa kuriria ciari
Ngai baba no ende muthamaki mwega na ithuĩ nĩtũrũgamĩte ithenya-inĩ Ngai tũkamahanda wega-inĩ waku tũkamahanda mũthamaki nyũmba-inĩ yaku Ngai ithe witũ torĩa mũthamaki maiyagwo mũthamaki kĩmeciria na ithuĩ nĩtwakamata meciria mao nĩtwakamata meciria mao twamarehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twamarigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo matikũiyĩka nĩ ndaimono matikonwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona ya mũthamaki ũkuohora mũthenya wa ũmũthĩ na nĩũmohorete baba witũ tũrakirigicĩria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo matikũiyĩka nĩ ndaimono matikũiyĩka nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgagũkaĩra na tũgakwambararia Ngai mwene hinya wothe we ũtũũraga tene na tene we ũtũire torĩa ũtũũraga nĩtũgũtĩte mũno Mwathani nĩtũkwambararĩtie mũno mwene hinya o tũkiuga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhuana tawe o tũkiuga gũtirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ Mwathani o tiga hau harĩwe baba witũ nĩkĩo twoka kũrehe mathĩna maitũ harĩwe Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ mũthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya wothe tũkĩte harĩwe baba kũneana mathĩna maitũ kũrĩ we Jehova nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũmatatua we nowe ũngĩhota gũtũninĩra mathĩna marĩa mothe twĩ namo we nowe ũngĩhota gũtwaũra mĩrigo yothe tũkuithĩtio Jehova mĩrigo ya ciana Mwathani mĩrigo ya athuri Ngai ithe witũ mĩrigo ya kĩgongona Jehova torĩa ũtũũraga muoyo tuohore mũthamaki nĩ tondũ we Ngai ĩtĩkĩra maũndũ mothe magacĩre nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku we Ngai tũũra torĩa ũtũũraga mũthamaki mĩtũũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai nĩgetha baba witũ twegarũra mũthamaki tũkona hinya waku baba twegarũra mwena ũyũ ũngĩ tũkona guoko gwaku gũgĩtũthamakĩra baba nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku tũgagwĩta nĩgetha ũthamake tũgagwĩta nĩgetha ũihũrĩrĩrie Ngai ithe witũ meciria ma ciana citũ na kiugo gĩaku Mwathani ũihũrĩrĩrie meciria ma ciana citũ na wega waku Ngai ithe witũ mũihũrĩrĩrie baba witũ eheria mũthamaki mwĩcirĩrie wothe wa ndaimono eheria mũthamaki mwĩcirĩrie wothe mũthamaki ũrĩa wanaingĩrio nĩ aratao nĩ kampani mũthamaki nĩ twaũmunya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twetia meciria mũthamaki marĩa maumĩte kũrĩ we Ngai twamahanda thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twamahanda thĩinĩ wao meciragia ũhoro waku meciragia ũhoro wa kiugo gĩaku meciragia wega tu no makaga gwĩciria ũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai wakwa nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe thamakĩra ciana ici thamakĩra athuri aya thamakĩra atumia aya thamakĩra twana tũtũ twa ngenge tũthamakĩre Jehova Ngai baba witũ thamakĩra tũtũ tũrĩ nda cia manyina Jehova tũthamakĩre tũkiuma baba witũ nda-inĩ cia manyina tũke mũthamaki tũgĩgũtaũkagwo na gũkũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũguo nĩguo twamarathĩra nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku na nĩ tondũ wĩ Ngai na ndũhotagwo na ndũkahoteka nĩ tũgwĩtĩte igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Jehova bũrũri ũyũ mwega mũthamaki bũrũri ũyũ wa kĩrathimo Ngai ũyũ tũrathimĩte naguo Jehova ũyũ tũtũiye kuma gũciarwo ũyũ aciari aitũ matũrĩte kumia gũciarwo aya maciarirwo kumia agunagu baba nĩ wega mũthamaki nĩ tondũ nĩ bũrũri wa kĩrathimo Jehova Ngai ithe witũ tũgĩgwĩta mũthamaki igũrũ rĩa arĩa maũthũkagia baba ũmagarũre baba witũ makĩage gũthũkia bũrũri ũyũ ũkorwo wĩ bũrũri mũthamaki wa gũkwenda mũthamaki gũgũtũgĩria na gũgũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe baba witũ tũrauga wambarare mũno ũhoi wa mĩhianano thire tũkauga wambarare mũno Illuminati thire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkauga ũtũgĩre mũno ũrothire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkauga wambarare mũno divine thire
utugire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkauga ũtũgĩre mũno uchawi ũthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ambarara mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri witũ tũgĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ ambarara mũno igũrũ rĩa kanitha waku Ngai arĩa othe makũhoyaga na manaroho Baba ũrotũgĩra mũno ũrombarara mũno mũthamaki naguo thamaki wa ngoma ũrothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũthamaki wothe mũthamaki ũrothira ũthamaki waku ũtũgĩre ũthamaki waku wambarare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũrotũgĩra mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki wa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrotũgĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrombarara mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo naguo thamaki wothe na mahinya mothe ma ndaimono marĩa mothe magiragĩrĩria wĩra waku ũthiĩ na mbere marĩa mothe mahĩtanaga na ndungata ciaku nĩgetha macigũithie na macini-inĩ Mwathani nĩtwaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwaregana na maroho macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ kũrĩ na ndungata ya mũhĩrĩga wa Iburahĩmu nĩ kũrĩ na ndungata ya mũhĩrĩga wa Sara Baba witũ torĩa ũtũraga muoyo ona ningĩ torĩa ũtũraga tene na tene Jehova ririkana ndungata ici Mwathani ririkana ndungata ici mũthamaki ici cinyitanĩire hamwe na ithuĩ mũthenya wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrarũgama nao Ngai Ithe witũ ũramateithia mũthamaki mwaki wa Roho Mũtheru aya makũhoyaga na manaroho Ngai ũramarigicĩria mwena ũramarigicĩria Baba witũ mwena na mĩena mũthamaki Ngai wakwa makiumagara ona magĩcoka Baba maroho marĩa matakaga mũthamaki ndungata ciaku iria ikũhoyaga na manaroho Ngai nĩtwamatomithia nĩtwamagithia kĩene nĩtwamacindithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ kũrĩ na ndungata citiganĩte Baba iria wĩtĩire mũthamaki iria wĩtĩire na manaroho Baba marũgamie wega Ngai mahotanĩre Jehova Ngai reke wĩra waku mũthamaki ũthereme kũmahĩtũkĩra Jehova reke kiugo gĩaku gĩthereme kũmahĩtũkĩra Jehova Ngai reke ũhonio waku ũthereme kũmahĩtũkĩra Jehova nĩ wega mũthamaki torĩa ũtũraga muoyo o torĩa ũtũire tene na tene o torĩa warĩ kuo na nĩwe wĩkuo na nĩwe ũgũtũra Jehova Ngai reke kiugo gĩaku gĩthereme kũhĩtũkĩra ndungata ici Mwathani ici kũhoyaga na manaroho ici kwendete Mwathani nĩ ndamahitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thakame-inĩ yaku ndamahitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru matoranĩrie Jehova makiumagara gũtwara ndũmĩrĩri yaku ona magĩcoka Ngai Ithe witũ magitagĩre no mamenyagĩrĩre Baba mamũrithanagie Ngai Ithe witũ na arĩa mendaga kũrĩa ndungata ciaku nĩtwamamũrithania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona niĩ mũthamaki ndeneana moko-inĩ maku ũrondirikana Baba witũ ũronyamũrithania Baba witũ na arĩa othe mũthamaki mendaga kũnina mũthamaki Baba witũ na kũrĩa nyama citũ nĩgetha tũtigacoke gũgũtungata nĩgetha tũtigacoke gũgũtũgĩria nĩgetha tũtigakinyie ndũmĩrĩri yaku kũringana na ũrĩa Baba witũ wendete Jehova Ngai tũririkane tũiguĩre tha mũthamaki tũtegũrĩre mĩtego yothe tũthikĩre marima mothe Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Baba witũ twetiere ikamena hinya na ũhoti agũtungataga mũthamaki mahinda marĩa tũragũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia tũgĩthiĩ na tũgĩcoka tũkaiguaga thauti yaku tũkaugaga ũrĩa ũrenda kugwo tũkaragia ũrĩa ũrenda kwario nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku tũgagũtĩa mũno na tũgagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi amũkĩra ũgooci wothe mwene hinya amũkĩra ũgooci wothe Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe tũgũtĩte Baba witũ tũrĩire hau harĩwe Baba tũkĩneana motungata mothe ma bũrũri witũ wa Kenya arĩa othe magũtungataga na manaroho Jehova Ngai Ithe witũ nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho tuoka nĩgetha Baba witũ twerũhĩrie hinya nĩgetha Baba witũ tũkũgoce na tũkwambararie na tũkũnenehie amũkĩra ũgooci wothe Ngai igũrũ rĩa arĩa wĩtĩire mũthamaki
ashirikothe ya kanitha wa 44 ashirikothe muthamaki aria makuhoyaga na manaroho Ngai ngagutia na ngakwambararia ngakugosha na ngakwenyiheria uri Ngai wa muri Ngai wa kwihokwo ni tondu wa muthamaki kemagie na hinya wa gukwambararagia hinya wa gugutugageria hinya wa gugwethaga muno utuko na muthenya muthamaki ona riria mari toro baba witu ngo maroho ma muthamaki kumathaga maroho ma mwene hinya magagutugageria Ngai noguo twahoya muthamaki iguru ria shirikothi ya Jethaine ni tondu ni uri hinya oguo noguo twahoya iguru ria shirikothi muthamaki akuria na ikuru mwathani oguo noguo twahoya iguru ria shirika ya muthamaki na Facebook na YouTube muthamaki ona TV ne mwathani oguo niguo twahoera akawangore muthamaki twahoera akagwe Jehova Ngai ne twahoera amtuopa mwathani ne twahoera athika Jehova twahoera na flyover Jehova Ngai torio toraga muoyo torio toraga tene na tene ashirikothe wabo witu twamane na moko-ini maku Ngai wakwa na mwathani wakwa urorugama nao no matoranerie wabo witu wonaga thitho-ini Ngai garura ngoro cia andu aku mwathani na waria mokaga guthukia kanitha waku Jehova urotuhereria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uromagarura ni undu wa hinya na uhoti wa ritwa riaku tondu meririria maitu Ngai ni gugutungata baba na gukugosha na gukwambararia uroririkana Jehova Ngai ashirikothe angirogo ni mwathani ona muthamaki ndathiriria ngoro ciao gukwenda ndathiriria ngoro ciao gutugeria na gukwambararia muno na gugutaukwo na gukumenya ona gukwenda muno Jehova Ngai oguo niguo ndathiriria ngoro ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngikugosha na ngikwambararia hamukirogoshi wothe ni tondu we Ngai na gutiri ungitawe ritwa ria kuria murirogoshwo na ria barare tugikugosha na tugikunenehia tukioya moko maitu iguru gugutia na gukumia iguru ria musorio tuhete muthamaki ariwe Archbishop muthamaki John Githire baba na Bishop Recho mwathani twamane na moko-ini maku Ngai wakwa baba witu torio toraga muoyo ni wega Jehova ni undu wa kiria wikirite thiini wao ona muthamaki mwega torohotanite iguru ria miturire yao ona ciana ciao mwathani cia kiroho baba witu na cia kimwiri toromahithite baba witu toromatoranirie Ngai kuria guothe marithia gutwara ndumiriri yaku baba kinyaga mbere muthamaki reke baba witu bodyguard ya iguru baba ikaumaga iguru kumarangira utuko na muthenya Jehova ni amuni uri hinya na ni uri uhoti twemeteria bodyguard igoro twameteria bodyguard cia igoro utuko na muthenya baba aya matirionekaga ni daimono makiumagara na magishoka baba witu ni uriumagaranagia hamwe nao ngagutia na ngagukumia baba ngikugosha muthamaki ona iguru ria Pastor Monica baba uromuririkana baba witu akiumagara na agishoka baba witu akihunjia ndumiriri yaku mwathani rugamaga nake baba witu mutoranagerie baba witu ririkanaga ngoro yake mwathani meheage hinya Ngai ihinda kwa riria ringi agigutungatira mwathani Jehova Ngai ukamuhithaga mwathani maroho-ini muthamaki mothe Jehova ni tondu we Ngai na we muthamaki urothamakira ngoro yake urothamakira meciria make urothamakira nyama ciake na mahindi make mwathani agithie na mbere na gugutungatira mwathani agithie na mbere na kurugama na ng'ondu ciaku Ngai na gucirithia Ngai wakwa baba witu ndamunena na kuri we Ngai ni tondu we niwe mwene hinyari rugamaga nake baba witu ni tondu we Ngai ni ndagutia ni ndagukumia amukira ugoci wothe baba rucini rwa umuthi amukira ugoci wothe rucini rwa umuthi mutheru wa Isiraeli gutiri tawe munene wa nene gutiri tawe we ni uhotaga maundu mothe ona maria marikiriga mbere ya maitho maitu we ni uhotaga mwathani ni ndakugosha ni ndakunenehia ritwa riaku rirotugira
ritwa ryaku rirwambarara ni undu wa wihokeku waku no nene waku Ngai ni ndakwambararia ni ndagutugiria ni ndakunenehia ni ndagukumia Ngai kuhitukira kanua gakwa ni karauga ni wagiriire kanua gakwa ni gekuga we mutheru kanua gakwa ni gekuga ni uhotaga kanua gakwa ni gekuga we ni we Ngai amukira ugoci wothe ndaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria mahoya macio mwathani matikoyeka ni ngoma matikoambutwo ni ngoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turetekia atiriri mwathani turi na eroreria Theophilus TV atikiria giothe twakuhoya muthamaki rucini rwa umuthi ni ukuhingia baba witu ni tondu ni uraugire ni urikoranaga na meririria ma ngoro citu uguo niguo twirireirie mwathani kugitirwo niwe kurorwo niwe Ngai the witu gukuhunjia na manaroho baba macio mothe twahoya ni maria twirireirie Ngai ona iguru ria bururi witu Jehova ona iguru ria ndungata ciaku uguo niguo twirireirio meke mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakugoca na twakwambararia na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo na ria roho mutheru tukahoya ona ningi tugacokia ngatho amen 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 amen. Wa
Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiugo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kwehokera mothe chamaita Gai ugete na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kwehokera mothe chamaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie
munene waita niwe ndihukira Tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gode matawa ne magwatio watia imatawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu Shiake ne shiotawa na totika etivyo ona mogwati magyoka Hallelujah. Ngai wa moyo aroke mwika maundu mega ni tondu ni muthingu na ni mwihokeku na no arathie na mbere na gutwika maundu mega guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai tukakigoca Ngai na tukambararia Ngai na tukauga ona ithue nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi wametupwa baharini. Yeye ni Mungu wangu, haleluya, amina. Yeye ni Mungu wangu, haleluya, amina. Amen. Tutamuimbia Bwana kwa sababu tuko kwa wakati wa kumuthathaia. Tuihinda-ini ria guthathaia Ngai. Oguo kwa sababu tutamwambia ametukuka sana. Mitambo-ini ni ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Tafarira ni ndia-ini ndiku cia guthathaia Ngai
na ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai ona ni undu wanyu muthiite na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na tugagithie tugakiona Kate Wanji ari hamwe na ithuĩ na no turauga amen. Betmwas Kinyanjui Elizabeth Betmwas akauga ringi Pastor God praise God Pastor Betty gakiuga amen arogocwo muru wa Ngai muno muno makeria. Kevin Smart no turage kuona Ngai akurathime na gwike maundu mega ni kunyitanira hamwe na ithuĩ na ngamuririkania atiriri ati ni ihinda riega muno muno makeria ria kunengera Ngai ngoro citu ciothe ukamunengera ngoro yaku yothe hatari undu ungi. Uguo niguo turabundithirio ira 44 kanitha-ini wa 44 uhoro wa kunengera Ngai ngoro yaku utegwitigiria tondu wona wanengera Ngai ngoro yaku yothe utegwitigiria maundu mothe urikaga kuringana na uria Ngai endete. Muturire-ini waku urikaga kuringana na uria Ngai ekete atia endete. Recho Chege Ngai akurathime ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ. Ona Stanley Monye Ngai amurathime inyuothe ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ tabarĩra-ini ya Ndĩa-inĩ Ndiku cia Gũthathaiya. Uguo tugakena ni kumenya atiriri ati utungata ũyũ turatungata tutire waika twi hamwe nawe we ugatungata mwena ũcio wa kwirorera na guthikiriria na ithuĩ tugatungata na mwena ũyũ wa guthoma kiugo na imwe kwa imwe tugagikinyanira hamwe nawe na gukurehera nyimbo njega ici cikoragwo ciumite guku gwa Theophilus TV nyimbo cia kirathimo na ni nyimbo ciri cia bararagia ngoro yaku. Wakinyirwo ni mahinda maria ngoro yaku itari na hinya ni wainirwo ni our bishop akuinira ati akwira ati ngoro yakwa ni geretie ni nemetwo ni geretie ni nemetwo ona ni ngehe hinya ati ni kumenya ati haria hothe ngeretie ngamenyo ngaremwo no kumunengera Ngai munene wa ita ni wende hokera niguo haria hothe ugeretie ukaremwo unengere munene wa ita wihokere muturire waku we tondu no we ungihota. Ngai wa moyo athie na mbere na kumwika maundu mega na ni tuguthoma kiugo kia Ngai na turathoma kiugo kia Ngai hamwe nawe mwiroreri nigetha ugie na uhoro wa kumenya ihinda-ini riri ni ririku kana muthenya wa umuthi Ngai arenda twike atia ihinda-ini riri guku gwa Theophilus TV ri ona kuria we oriri we Facebook we YouTube kuria guothe oriri Ngai arenda wike atia Ngai arenda ona nie njike atia. Ngwendaga tuthome kiugo o uria Daudi thiini wa Thaburi 95 mwiroreri witu na tugithoma kiugo gikiri teka ta githome no kiingirie thiini wa ngoro yaku ukorwo uguo niguo wiririirie uguo niguo wendete na kiugo kirauga atiriri ukai toguo we ukire Facebook nigetha tunyitanire mwe kwa mwe toguo we ukire toguo we ukire we TV-ini nigwitwo twititwo ni Mwathani toguo we ukire we bururi wa ugeni tukanyitanira hamwe nawe. Ngai akurathime na arauga atia thiini wa Thaburi 95 ati ukani tukunguiye Jehova ukani tukunguiye Jehova tukenete oguo ri gukana gukunguiya Jehova ri ni ukenete ti kuriri guka ati urakunguiya Jehova ukiririkanaga maundu maria wekirwo asa ni kumukunguiya ukenete ni kumuthathaiya ukenete we ona nie ngenete rucini rwa umuthi ngithathaiya rucini ritwa ria Ngai ni tondu waki ni kuonania atiriri Ngai witu nduguka gukunguiya Jehova we murakaru no muhaka ukorwo we mukenu no muhaka ukorwo canjamukite we thiini wa Mwathani ati ukani tukunguiye Jehova tukenete
tukianirire ndomba itu ya ihiga yo nyene uhonokio witu. Tukianirire ndomba itu ya ihiga yo nyene. Ngai we mwenyewe tumwanirire niwe ndomba itu ya ihiga. Na ningienda ona uririkane hau uguo ukianirira uhoro wa ndomba yaku ya ihiga ri ni ukanagirira nginya kuri tho ciaku aria mendaga gukunina ukauga nie ndiranirira ndomba yaku ya ihiga ni tondu nie ndingikinyirika. Ngai wakwa niwe ndomba yakwa ya ihiga, niwe gituro giakwa kia hinya, hinya uria utangikinyirika ni mundu ona kana kindu kana roho. Niwe ndomba tumwanirire ariwe ndomba itu ya ihiga. Nitugikinye uthio-ini wake twina ngatho, nitumwanirire na gikeno. Gitiratigwo gikeno, tukenete tumwanirire o hau uthio-ini wake. Tathikiriria, nitu kinye uthio-ini wake twina ngatho. Nicio ici ngatho, we hari uri tona wi giti-ini kia uthingu umwire Mwathani riu nie ni njukite ona gutari uria gutari, ona kuri ona mathina maya, ona hinyiririkite ngoro ndi mutige, ona hinyiririkite ngoro ndoka giti-ini giaku gia tha, ndoka giti-ini giaku nguthathaie Mwathani. Ni tondu we wika no wagiriirwo guthathaio ni kanua gaka gakwa, ni nyama ici ciakwa, mahindi makwa ona meciria makwa, nowe wagiriirwo ni guthathaia. Ndoka ki ni tukinye uthio-ini wake twina ngatho o hau nyarire-ini ciake. Tutithiaga oro uguo, ni kuingira thi ya kiroho ugathi ukeyona tu we uthio-ini wake ukimwira ni mutheru, we uthio-ini wake ukimwira mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye mimi mwenyewe ni wewe. Haleluya. Uhingiti uguo maitho ukamuona, ni tuthie uthio-ini wake twina ngatho ukimwiraga ni thengiu. Thengiu Jehova ni tondu ni uhete hinya ona ngwiriirwo. Thengiu Ngai ni tondu ni uhete hinya ona ndigitwo ni muciari, ona ndigitwo ni mwendwa wakwa, ona ndigitwo ni ucio undigite. Ukamucokeria ngatho ukamwira ni wega, ni tondu gutiri undu ukumaga na thutha. Mothe Ngai witu ukoragwo moe. Ni wega ona muturire wakwa utari o uria utari uthio-ini wa Ngai ukamwira ni wega. Gutikage na kiugo gigutumuka thiini wa kanua gaku ya kunugunikira Ngai, no thiini wa kanua gaku kume kiugo ya kwira tu Ngai witu ni wega. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Tumwanirire na ngatho tukiinaga nyimbo cia thaburi. Tukiinaga nyimbo cia thaburi. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na wapanda farasi wametupwa baharini. Yeye ni Mungu wangu, haleluya, amina. Yeye ni Mungu wangu, haleluya, amina. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, na yeye amekuwa wokovu wangu, ni Mungu wangu. Jemedari wa vita mimi nitakuinua, jemedari wa vita mimi nitakuinua. Haleluya. Ukimwiraga mimi nitakuinua, jemedari wa vita, umenipigania, umenishindania. Uthio-ini wake tuthie tukianagirira tukimucokagiria ngatho.
uthiu-ini wake ndugathie moko matheri uthiu-ini wa Mwathani thie na ngatho thie na kanua gaku kaihurite ngatho nitamwimbia kwa maana ametukuka sana. Ni kweli farasi na wapanda farasi wametupwa baharini, mokite gugutengeria tho ciaku ni wacio magithirira iria-ini makiina rwimbo rwa uhotani. Ono muthi uyu ni guthii uthiu-ini wa Ngai wina rwimbo rwa uhotani utangikiaga kaundu Ngai agwikiire ndungiaga na ngwiraga ona gukorwo wi muoyo ni kiama kia Ngai. Utari na kirato wina kuguru kikaheo kirato muthenya wa rucio ni ugekira ugacokageria Ngai ngatho ati ono tari na gia kuria utekuria kiria wendaga uriaga kiria urona uguo gacokeria Ngai witu ngatho ni tondu kiria kiu uraria ni akuhete ogima wa mwiri na rucio angigakuhe kiria wiririirie no ukaria ni tondu waki wina ogima wa mwiri wina kanua ga kuria kanua kau ndukomete thibitari ukaremwo ni kuria no riu ri rucio angigakuhe ni ukahota kuria. Uguo ri tuthie uthiu-ini wake tukimucokageria ngatho ni mawiko make ni kuria kurutite ni ikiro agukiritie ni marima aguthikiire ungirorera mundu na mwari wa ithe witu uhingurwo tu maitho ma kiroho wone mitego iria Ngai witu akoragwo aguteguriire nima ungithio thiu-ini wake ukimucokageria ngatho utuko na muthenya ndagika kwa iria ingi ndungireka kanua gaku kaume ngatho cia kwira Ngai witu ni thengiu. Maandiko magathie magitwiraga atia ni undu wa hinya na uhoti wa ritwa riake Ngai witu agagikorwo mwega na agagikorwo mwihokeku nigukorwo Jehova ni Murungu nigukorwo Jehova ni Murungu munene na ni muthamaki munene ukirite ngai ciothe akirite ngai ciothe muthamaki munene thithini kuria kuriku kuri o ruhi-ini rwake gwata mithia ya irima onayo no yake. Ndendo wone uhoro wonene wa Ngai gwata mithia ya irima guoko-ini gwake. Ngai uyu munene Ngai uyu Ngai ici ngiri ni Ngai ni tukai twa kwiyumbwo ni mundu no uyu witu ni urio tuire toria turaga ona mithia ya irima irio moko-ini make tabi urie na utafakari hayo kuhusu huyu Mungu na tathikiriria watamithia ya irima ona no ya watamithia ya irima onayo no yake iria ni riake riria inene niwe watumire rigie. Amen. Moko make namo mobire thi guku kuniaru guku tukinyite. Ngai arorathima ciugo ici ciake cinenehere ngoro yaku ona nie cinenehere ngoro yakwa ndige kuona tari o kawaida thithini kuria kuriku kuri o ruhi-ini rwake gwata mithia ya irima onayo no yake. Iria ni riake. Ta imagine ona iria ni riake riu ona rithia guthukio ni andu magithia gwika maundu maria matagiriire
ona iria nĩ rĩake no kĩmenya nĩ mũkirĩrĩria Ngai witũ no eyonagĩra maũndũ macio mothe no akaheana second chance we nĩwe wombire iria rĩrĩa iria nĩ rĩake rĩrĩa inene nĩwe watũmire rĩgĩe moko make no mo mombire thĩ gũkũ kũniaru no kĩririkane nowe mũkũmbi na nowe mũnyũmbi ũguo rĩ nĩkĩo tũthiaga tũgakinya handũ ngakũria atĩrĩrĩ mathĩna maku nĩ takĩ maũndũ macio makũng'eteire hinya rĩ nĩ takĩ na ngakena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna rĩũrĩro ũyũ wombire thĩ gũkũ kũniaru twĩna rĩũrĩra rĩa kũmũrĩra we na kũmũnengera mathĩna maitũ tondũ nĩwe mũtũmbi na kũriganĩrwo nĩmo na kũmũnengera we athamake tondũ arerwo haha nĩwe mũthamaki athamakĩre maũndũ maku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo hau ũraigua kĩeha rĩ ta mũnengere ũmwĩre atĩrĩrĩ mwathani rĩu thamaka kĩeha-inĩ gĩkĩ ingĩrĩra weherie kĩeha ũthamaki waku ũingĩre ũthamakĩre meciria oro hamwe na ngoro rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo gĩthikĩrĩrie gĩũkeni tũmũthathaiye tũmũinamĩrĩre nĩ tũturĩrie Jehova ndu o ũcio mũtũmbi nĩ tũturĩrie Jehova ndu o ũcio mũtũmbi tũmũthathaiye o ũcio tu mũtũmbi maandĩko makauga o we mũtũmbi o we wakũmbire we mũhoi wa mĩhianano ũcio maandĩko makauga tũmũturĩrie ndu tondũ nĩ akũmbire ũgĩcoka ũgĩkararia watho wake ũgĩthiĩ na njĩra iria we atagwĩtĩte nacio ũkĩona nĩ wega na nĩwe wakũmbire ndwombirwo nĩ tũkai tũu aca tituo twakũmbire no mũnene wa itoĩ wombire thĩ na akĩũmba igũrũ mũnyũmbi na agĩkũmba ũkĩmũkararia ũkĩona nĩ wega ũkahoe kĩrĩra kũndũ kũngĩ Ngai arotũiguĩra tha Ngai arotũcokanĩrĩria ũrĩa ũkwenda gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai nĩgetha tũmũthathayagie na mana roho na wĩhokeku wake rĩ tondũ nĩ wa tene na tene ũthamaki wake nĩ wa tene na tene hinya wake nĩ wa tene na tene na ndathamakaga ũmũthĩ rũciũ agatiga hinya wake ndũrutaga wĩra ũmũthĩ rũciũ ũkaga kũruta nĩ wa tene na tene ũraga nĩkĩ mwĩroreri ũraga nĩkĩ ũkeherera hinya wa tene na tene ũthamaki wa tene na tene ũthamaki wa ngoma nĩ wa kahinda kanini tondũ na maandĩko marauga ona arĩa mathamakagĩra ngoma metereire ituĩro rĩa mwaki wa tene na tene na thĩ ĩno hĩndĩ ciothe akoragwo na maũndũ maigana merĩ muoyo na gĩkuũ muoyo na gĩkuũ tathikĩrĩria nĩ kũrĩ na muoyo ũkaheo wa tene na tene watungatĩra Ngai mũthamaki ũyũ aikara athamakĩire mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene na waregana na Ngai nĩ kũrĩ na gĩkuũ gĩa tene na tene
na nikio wonaga atiriri tondu maundu ni meri muru na mwari wa ithe witu ri mahinda maria we wetikia woka gwe Kristo wiragwo atiriri ni ukaheo muoyo aria mathamakagira kana aria matungatagira ngoma ri kou gutire na muoyo na gutire na kindu kagaya tiga gikuo gia tene na tene uguo mahinda maya turi ni ithuĩ twĩthurĩre gũthathaiya Ngai tu nikio turere naya me TV-inĩ athathaiya mũthenya wa ũmũthĩ gĩũkei ukani tukungũi ũguo turakũngũia rĩtwa rĩa Jehova tukimwĩraga nĩ mwega tukimũinamagĩrĩra nĩguo maandĩko marauga tukimũinamagĩrĩra harĩ orĩrĩ thikiwe kana nĩ wamũinamĩrĩra ukamũinamĩrĩra ũguo ukamwĩra nĩ ndagũtĩĩa Ngai ukainamũka ũguo ukamwĩra Mwathani nĩ ndagũtĩĩa na ndukanetigĩre ona ũgĩthiĩ na bara kũmwambararagia ona we ũratũthikĩrĩria YouTube na Facebook na earphones ndukanetigĩre thiĩ na mbere na kũmwambararia ona wauga ciugo andũ mauge nĩ ũgũrũkire nĩ ũkĩaria ũgĩthiĩ na njĩra ũkĩkũngũyagia Ngai ũthiaga wona ũkĩaria kana ũkĩina mundu rĩngĩ ũraina mundu wĩ kũrĩa nĩ arona iromo ũrĩa cirathiĩ no agũkuhĩrĩria akarora one kana nĩ kũgũrũka kana nĩ kwĩyarĩria hĩndĩ ĩyo inĩra Ngai thathaia Ngai ndũkende gwĩtigĩra kana harĩa hothe ũrĩ na nĩguo njĩraga andũ ũronera kiugo kĩa Ngai thoni ndingĩkĩonera ndatua kũgoca ngũgoca twacemania nawe wenda kuga nĩ mũgũrũki na nĩ ngenagio nĩ our mom tondu ugaga athiaga akĩinaga na barabara ona niĩ nginyaga handũ ngoria Roho Mũtheru ngamuria ai tũrĩ o hamwe tũine rwĩmbo rũrĩkũ tũgakĩina twĩna Roho Mũtheru tũgathiĩ tũkĩinaga tũgacemania na mũndũ ukona mũndũ nĩ akũrora ũguo thathaia Ngai harĩa hothe ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ twerwo nĩ thaburi ukani tukũngũie Jehova harĩa hothe ũkũngũia Jehova wega wa Ngai ũgũkinyĩrĩre ũkũngũie Jehova tha cia Ngai irokũihũgĩra ũkũngũie Jehova harĩa hothe ũrĩ tondũ twerwo nĩ kĩ yũkeni tũmũthathaiye tũmũinamĩrĩre nĩtũtũrĩriei Jehova nĩtũturĩriei Jehova ndu o ũcio mũtũmbi uririkane wega nĩ mũkũmbi we hoyaga mĩhianano ririkane ndũrĩ na mũkũmbi ũngĩ nĩ kũra worire ukiuma harĩ mũkũmbi ũgĩthiĩ harĩ mũkũnyariri na mũkũnini coka harĩ mũkũmbi nĩ gũkorwo we nĩwe Ngai witũ na nĩ ithuĩ kĩrĩndĩ gĩake kwĩrĩithĩria nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake nĩ ithuĩ ng'ondu iria atungataga na guoko gwake ũguo rĩ angĩkorwo nĩ ũretĩkĩra kũmũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ ng'ondu ĩrĩa etungatagĩra na guoko gwake no angĩkorwo nĩ ũraigua thoni rĩ ũgĩtungatagwo nũ tondũ ũngĩkorwo nĩ ũraigua thoni kũmũtungatĩra rĩ atĩ ndũkonwo rĩ harĩa hothe ũrĩ rĩ ndũkonwo nĩ ũreyarĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerwo ũkai rĩ ũgĩtungatagĩrwo nũ
Anĩrĩrai Jehova mũkenete. Na ithuĩ tũrĩ ng'ondu cia rũũru rwake. Nĩ kũmenya maramenyire atĩ matungatagĩrwo nĩ Ngai. Nawe wamenya ũtungatagĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũrĩ mũthathayagia, nĩ ũrĩ mũturagĩria ndu, ndũrĩiguaga thĩna gũturĩria Ngai witũ ndu, tondũ wĩ ng'ondu ĩrĩa erĩithagĩria we mwenyewe. Na kĩrĩa kĩrĩithagio nĩ mũndũ. Tarĩu ona wahota kuona mũndũ akuĩte tũmahuti ũguo, tũgondu tũmumĩte thutha, nĩ tondũ nĩ atũrĩithagia wega. Na ithuĩ nĩkĩo tũkoragwo tumĩte Jesũ Kristo thutha, nĩ tondũ we nĩ atũrĩithagia wega. Nĩ atũrĩithagia. We nĩwe ũtwĩrĩithagĩria we mwenyewe. Agatũrĩithia harĩa harĩ nyeki nduru. Agatũrĩithia kũrĩa tũtarĩ na gĩkeno tũkegĩra. Tondũ wake mũrĩithi nĩ aroraga, akarora nginya mbũri ĩrĩa ĩrathua, akarora nginya mbũri ĩrĩa ndwaru, agĩcũthĩrĩria kona ndwari yaku harĩ ĩrĩ, agakũhonia tondũ we nĩwe mũrĩithi wa ma. Ndwari yaku ĩkwaga-inĩ thayũ, agoka agakũhonia, ũkegĩra na thayũ, na wamũkĩre thayũ ũyũ ũtarĩ na thayũ, wamũkĩre gĩkeno kĩa Jesũ ũyũ ũtarĩ nakĩo, wamũkĩre thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ, ũyũ ũtarĩ na thayũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai, amũkĩra. We ũhoyaga Ngai na ma na roho, amũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩ Ngai mũheani. Mũturĩrie ndu, mũthathaie. Nindoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndũgetĩkĩre kũhotwo nĩ maũndũ macio marakuma thutha, kana macio ũrona mbere yaku. Mwathani witũ Jesũ ndetĩkĩrire kũhotwo. Angĩkorwo gĩkuũ gĩtiamũhotire, ndetĩkĩrire kũhotwo. Nawe angĩkorwo ũrĩithagio nĩ Jehova, ndũgetĩkĩre kũhotwo. Rũgama. Aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria. Rũgendo rũrũ rwa gũthathaia Ngai ndũkanatiganĩrie. Gũthiĩ ũthiũ-inĩ wa Ngai na ngatho ndũkanatiganĩrie. Gũthoma kiugo kĩa Ngai ndũkanatiganĩrie. Kũhunjia injiri ndũkanatiganĩrie. Atĩ uge rĩu nĩ nogire, ndĩraigua itarĩ na neema. Mũrĩithia kĩrĩ ho, mũrĩithie ho. Mchungaji mwema ambaye atachunga moyo wako, atachunga maisha yako.
ambaye atatatua matatizo ya maisha yako. Ngai akurathime. Ugithie na mbere na guthathaia Ngai na kumwihoka muno makiria na kumuinamirira kumuturiria ndu na to marumaya ona matuma maruma ngoro. Maru ni kuhenjeka. Maru ni kunyiha. Ukanyiha. Muonie tu ni unyihite. Iguru ria maundu mothe. Nyiha na witikire. Tondu nowe muguteithia. Nyiha na witikire ati uguo hari ni yori. Neguo ni yori. Tiga kuga ndi kuhoya. Ni ngereire muno. Ndi kuhoya na ndi gwetana. Nyiha tu. Mwire Mwathani ni ndoka mbere-ini yaku. Maru ma ngoro. Mwire tu ni njui. Ruo ruru rwakwa rwa ngoro. Ni uraruona Mwathani. Na tondu ni urarona Ngai. We nowe tu ungihota kunduta ruo-ini ruru. Maru ma ngoro. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo mwiroreri. Ngai agwike wega. Na akuririkane. Na agikuririkana na ndakariganirwo ni nie. Gakuririkania turio mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Nikuo turathie na mbere tukiranaga nawe uhoro wa guthathaia Ngai. We waingira tha ici uhoro tu wa guthathaia Ngai, kumuthathaia na kumuturiria maru ma mwiri oro hamwe na magoro, ukimwiraga mathina maku, ukimwiraga kuri uhinyiririkite, ukimwambararagia na kumwira ni ndakwambararia iguru ria mathina makwa, ni ndagutugiria iguru ria hinyaru wa ngoro yakwa. We Ngai, we muthamaki. Tondu kiugo giatwira we niwe muthamaki. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Mire kabuthi Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ona Nancy Kamau Ngai akurathime. Tuthathaie Ngai turi hamwe na inyui. Tutugerie Ngai turi hamwe na inyui. Tuhe Ngai kanya turi o hamwe na inyui. Tukimuinamagirira. Tukinyihaga. Koto ni kunyiha. Mahinda mari uranengera Ngai maruo maku. No kamwambararia iguru ria maruo maku. Ni kunyiha. Na kunyiha ni kuo guturia maru. Ngai amwike wega. Tuguikirio hanini tukunde tumai nawe okunde. Tondu ngwiraga utungata uyu ni witu nie nawe. Ona guikara hau ugathikiriria no utungata. Ona guikara hau ukatwirorera no utungata. Tunywe tumai turi hamwe nawe. Tucokererie na Ngai witu no eguthie na mbere na gutwika maundu mega. Amen. Inya umirerie ngoro uiyuritwo nĩ Roho Mũtheru umbũre
gatwike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Eroreria Theophilus TV nĩ ndĩrenda muge muhuana mwathani witũ mũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ona maũndũ-inĩ macio mũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nĩ ta iyo tweranire twekĩra breki ya gwĩtĩkia Jesũ nĩ mwathani na nĩekaga ũguo noguo tũrĩthiaga twĩtĩkĩtie. Gũtiramakania imakania iria ciothe ciratumĩrĩra gũkũ mĩena na mwena ũrĩa cirauga. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ mwathani na nĩekaga na nĩahingagia na nĩwe witũ mũno na nĩwe wa kwĩhokwo na nĩwe wa gũcũthĩrĩrio kwĩ ũru kwĩ kwega mahinda-inĩ mothe tũkamwĩra nĩ thengio. Ngai wa muoyo akũrathime na niĩ ngakiuga Liz nĩ ndakuona Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Blessing Jerry nĩ ndakuona na Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega. Ona Lydia Kamau Ngai agwĩke wega na nginya akĩtu Wanji Bet Mwasi nyuothe nĩ tũmwendete na tũkamwenda mũno makĩria nĩ gũkoragwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ oro mũthenya. Ngai amwĩke wega na mwararamĩrie mĩhaka o mũndũ wĩra ũrĩa wothe arutaga. Ngai amũririkane ndũkanage bundles cia gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Onawe Liz Ngai akũrathime ũrĩ mwĩki Ngai agwĩke maũndũ mega. Wĩ hau wendagia brass yaku na ndũ ciothe Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ndũkanage bundles cia gwĩka atĩa cia gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kumia rũcinĩ na ngamũririkania nĩ kumia rũcinĩ thaa 11 hamwe na our bishop our Archbishop John Githire na bishop witũ Reverend bishop witũ RK. Ngai witũ aromwĩka wega mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Na mahinda mothe waingĩra gũkũ gwa Theophilus TV ndũrĩagaga gĩa kũrĩa ndũrĩagaga gĩa kũnyua no ũrĩgĩaga na kĩndũ gĩa kũhũnia ngoro yaku. Ũguo ngakwĩra atĩa Ngai akũrathime na ngakwendithĩria mũthenya mwega wa kĩrathimo na mũthenya ũkwagĩrĩre mwĩroreri witũ we wĩ Theophilus TV Facebook na YouTube. Arĩa marĩ TV-inĩ ona mũkirĩte ũguo arĩa matwĩroragĩra makirĩte ki Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega na mũririkane ona inyuĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũkinyĩrĩra kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũromwagĩrĩra mũno makĩria. Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Nĩ namba ya bishop hau screen-inĩ na no nĩ ngũmũthomera ũmũthĩ nĩ 0722470544 nĩgetha tũingĩre ũruti-inĩ witũ wa kĩrĩa Ngai witũ atũrathimĩte nakĩo kana 0720
443 464. Na ya our Bishop Rachel ni 0721 237 982. Ya our Bishop ni 0721 237 982. Our pay bill number ni 400 1981. Na ngakiuga atiriri inyuothe Ngai amurathime na mwike maundu mega na nse kama Ngai amwike maundu mega na muririkane muthenya wa umuthi Stanley Monye Ngai amwike maundu mega ni guthie na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe ihinda-ini riri na ukiruta kirio kurutira Ngai nige kinyu hari namba icio na nigia kirathimo miturire-ini itu oguo ri nige gutukinyira na nige kuruta wira wa Ngai uria wagiriire Ngai akurathime na ngakwendithĩria muthenya wa mwega wa umuthi na ngakuririkania mweri 3 ni mahoya maitu ma o mweri na ingigamuona inyuothe tunyitanagira na inyuĩ athathaia muthenya wa umuthi athathaia ari othe tuthathaiagie nao ingikamuona njatha-ini no tukagoca ritwa ria Ngai iguru riaku oguo Ngai akwende na gwike maundu mega ma utugi na ma kugegania ngakugira uhoro na ngauga tuonane muthenya wa rucio Ngai witu agitutirira githithi giake o guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai na nie ngagitwo Pastor Betty na ngagutigira roho wa Ngai akurithie na kumenyerere na agutare in Jesus name. Bye bye. Naturaga njoya gairongo otahana wa erikana nariraga otuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana taroreire udemolirikana nende gwatire samwa niwakwa koruta igoko nariakwa uhuraite goita mae gothambia cioro na gutheria nindanyururirio kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndigweterera taroreire udemolirikane kigokona nekedirikanite haleluya nashokagego konaine okakuga niwega haleluya geiwakama demolirikane kigokona nekedirikane
mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte Theophilus TV, mũrata wa Ngai.